He maandĩko njĩrĩgĩte gũthoma na ndiraririkana ndamathomete hana nĩ ngwĩciria mũthoni nĩ egũtũrorera. Na nĩ manganjire mũno nginya ngĩrigwo kaĩ igũrũ rĩoparĩtaga atĩa. He maandĩko ũngĩthoma onawe ngwĩciria I think it is First Kings eh. Na nĩ mandichire mũno by the way nginya ngĩmenya rĩngĩ na rĩngĩ ũrĩa maũndũ makoragĩrĩra mũndũ, especially ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũtarĩ mwega. Ĩĩ tũrĩa tũreraga mũthoni ira kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkũhĩngĩcanĩra. Ĩ ndauga kĩ? First Kings. Ĩĩ, I think hau 22 if I'm not wrong. Ĩĩ he handũ ingĩgũthomera. Ĩĩ na nĩho ndĩrenda kũhetha wega tondũ nĩ ndahathomete hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ hega. No hagũthekie mũno na no hagũkenie mũno. Na nĩho rĩu ndĩrakũrorera. Ĩni nĩho hakoragwo na mũndũ wĩtagwo Mikaya. Nĩgetha rĩrĩ, tũtirahathoma nĩgetha atĩ ngũthitũre, no tũkũhathoma nĩgetha ũthitũke. Na niĩ ngwĩthitũra tondũ angĩkorwo ti gũthitũra ũrathitũra. Tũkũhathoma nĩgetha ũthitũke. Ndĩthitũre. Ĩ tondũ rĩrĩ, tũiga nĩkĩ? First First Kings Kings 22. 22. He handũ rĩrĩ, Mikaya wa Imra tũiga 22. Twambĩrĩria ũmũthĩ na kĩrĩkanĩro, tũtiĩrĩgĩte kũhutia maandĩko no nĩgetha ũthitũke, ndĩrenda ũthitũke ũmũthĩ. Tũiga nĩ 22 kana tũiga nĩ kĩ? 22. Ĩĩ ĩĩ he nĩgetha ũigue. Ndĩrenda rĩ wambe wone maũndũ maya wonaga, ona rĩrĩa wonaga andũ nĩ mathiĩ State House, mũndũ agakira. Ta rĩu he mũndũ waigire twĩ devil worshippers, arĩa maragirie maraiga kanitha ndũgakwo kĩ? State House. Nĩ ũririkana he mũndũ augire ũguo mũndũ ũcio? Ĩĩ, ta thikĩrĩria, ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo, nĩ mũthamaki wa Isiraeli, wanyita? Ũrĩa eciririe nĩ egũkirĩmu gatũra ke kamwe na nĩ arĩ na anabii ake. Rĩu ndĩrenda wambe ũmenye hau, kana nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ ona ateti aya wonaga nĩ makoragwo na ahunjia ao arĩa matameraga the truth. Ĩĩ, ona no ũkorwo wĩ mũhunjia ũrĩa ũngĩtwarĩra ũhoro waku, tondũ watwarĩra ũngĩ nĩ ũramenya ũcio nĩ egũgũkũma. Ta thikĩrĩria, ona ndirenda tũthome guothe, ndĩrenda tũthome o hanini tu. Ta reke tũthome tu 22 kuma mũhari wa rĩrĩ wa gatandatũ. Yugaga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki wa Isiraeli agĩkĩũnganithia anabii, agĩkĩũnganithia anabii marĩ ta andũ 400, akĩmoria atĩrĩ, thiĩ ngahũrane mbara na Ramothu Gileadi kana ndige? Nao magĩkiuga atĩrĩ, thiĩ, thiĩ, nĩ ũndũ Jehova nĩekũrekereria nĩekũrĩrekereria arĩneane moko-inĩ maku, we mũthamaki witũ. No rĩrĩ, Jehoshafatu akĩũria atĩ, Jehoshafatu arĩ mũthamaki wa another area, eh? Akĩũria atĩrĩ, thengia andũ aya rĩ, kaĩ gũkũ gũtarĩ mũnabii wa Jehova? Nwaigua? Hena anabii metwo 400. Ĩĩ, akĩũnganithia 400, akĩmoria, thiĩ tũkahũrane na itũra rĩu rĩtagwo Ramothu Gileadi, makĩmwĩra kana ndige, makĩmwĩra ĩ thiĩ, Thiĩ. nĩraneanwo. No ndũ ũyũ nawe ndũngĩrigwo, ndũrigagwo nĩ andũ arĩa ona ateti rĩrĩa maigĩte andũ harĩa rĩ, ndũrigagwo nĩ andũ a kũbangwo ta arĩa mekĩrĩte magego ma thahabu. Ona wĩ mũgeni ndũngĩrigwo. Ĩĩ, arĩa mahũraga rũĩ ũtaugĩte ũndũ. Arĩa mahũraga rũĩ ũtaigĩte ũndũ, ndũngĩrigwo. Rĩu ũyũ nĩ Jehoshafatu, mũthamaki ũrĩa marathiĩ kũhũra itũra rĩu na mũthamaki wa Isiraeli. Wanyita? Akira ona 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 rĩ, no igua kĩũria kĩrĩa oririe. Oririe atĩrĩrĩ, kaĩ gũkũ nake mũthamaki wa wa na nake na makiuga atĩrĩ, thiĩ, nĩ ũndũ Jehova nĩ ekũrekereiria inene moko-inĩ maku, we mũthamaki witũ. No rĩrĩ, Jehoshafatu akĩũria atĩrĩ, thengia andũ aya rĩ, Nĩguo aya 400 Ĩni. atu anabii. Ĩĩ. Kaĩ gũkũ gũtakĩrĩ mũnabii wa Jehova? Ũrĩa ũkwaria ma kwĩre ma. Thikĩrĩria, tũgatuĩrie ũhoro harĩ we. Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩra Jehoshafatu atĩrĩ, nĩ hatigarĩte mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩhota gũtũtuĩrĩria ũhoro he Jehova, na etagwo Mikaya wa Imura, no nĩ No nĩ ndĩmũhohete nĩ ũndũ ndandathagĩra maũndũ mega tiga o moru. Ĩĩ, tondũ amwĩraga ma. Ĩĩ, nĩ hakĩrĩ na mũthamaki ũmwe wa Jehova akĩmwĩraga ma. Akamwĩra wathiĩ mbara ĩyo no ũkũhũrwo. Thikĩrĩria. Ĩĩ. Ena magana manake. Ĩĩ. Koguo amaigaga haha mbere. Ĩĩ. Nĩ akũhũra hĩ gũtarĩ kũreka atĩa? Ona atarĩtie. Ona atarĩtie. Ĩĩ, ata andũ angĩ mahũraga, he mũndũ wanyuire maĩ andũ makĩhũra rũhĩ. Ĩĩ. Nĩnduona. No rĩu mũndũ ũyũ Jehoshafatu nĩ oria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Na kwani hapa Yes. gũtirĩ mũnabii wa Jehova Ĩĩ. tũngĩtuĩria ũhoro harĩ we. No igua nake mũthamaki ũrĩa amwĩra. Amwĩra eho no ndarathaga Ĩĩ. maũndũ mega. Akiuga atĩrĩrĩ, nake Jehoshafatu agĩkiuga atĩrĩ, hĩ, tiga kuga ũguo mũthamaki ũyũ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki wa Isiraeli agĩgĩta mũndũ ũmwe wa arĩa mehokeirwo wĩra wa mũciĩ wake, akĩmwĩra atĩrĩ, ndehera Mikaya wa Imura narua. Na rĩrĩ, mũthamaki wa Isiraeli ona Jehoshafatu mũthamaki wa Juda, mũndũ o mũndũ aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, mehumbĩte nguo ciao cia ũthamaki, magagĩikara handũ kawerũ-inĩ itonyero rĩa kĩhingo gĩa Samaria. Nao anabii acio othe makĩratha mohoro me mbere yao. Nake Zedekia wa Kenani nĩethondekeire hĩa cia igera, akiuga atĩrĩ, Jehova oigĩte ũndũ aigua. Ĩĩ. Gatagatĩ kaya 400-rĩ, Ĩĩ. hena Zedekia wa Kenana. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩethondekeire hĩa cia igera, akiuga atĩrĩ, Jehova aigĩte ũũ, ici nĩcio ũgatindĩka Asuriata nacio o nginya maninwo biũ. Amũreheire nginya hĩa. Ndakwĩra maũndũ maya mothe wonaga. Tiga mafia. Joy! Mogo. Ĩĩ. Waigua? Yes. Athondekete nginya hĩa. Ĩĩ. Nĩcio ekĩte atĩa? Amũreheire na akamwĩra symbolic. Ici Atĩ- nĩcio ũgatindĩka. Ĩĩ. Itũra rĩa kĩ? Rĩa Samaria nao. Nao anabii acio othe makĩratha mohoro me mbere yao. Nake Zedekia wa Kenana nĩathondekeire hĩa cia igera, akiuga atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, ici nĩcio ũgatindĩka Asuriata nacio o nginya maninwo biũ. Nao anabii othe magĩkĩratha mohoro o ta macio, makiuga atĩrĩ, Thiĩ Ramothu Gileadi na nĩ ũkũgĩa na mũnyaka, nĩ ũndũ Jehova nĩekũrekereria arĩneane moko-inĩ maku, wee mũthamaki ũyũ. Nake mũrekio ũrĩa wathiĩte gwĩta Mikaya akĩaria nake akĩmwĩra ũũ, Atĩrĩrĩ, ũhoro wa anabii arĩa angĩ othe ũhetwo atĩ mũthamaki nĩekuona wega, ũkaaria o ũndũ ũmwe, nawe ndagũthaitha reke ũhoro waku ũtuĩke o ta wao. Rĩu ũcio nĩ tũmwĩtaga atĩa ũyũ ũyũ kĩrĩa ta rĩu ũkoragwo gũkũ State House? Ĩrĩa ũrĩa. Gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa materekeriri metagwo atĩa? Metagwo atĩa? Comptroller. Comptroller. Ĩĩ. Ũyũ nĩ comptroller. Ĩĩ. Nĩ atũmwo. Ĩĩ. Nĩ athiĩra Mikaya atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kũrĩa ndeto iria ciĩkuo rĩ, Ĩĩ. nĩ atĩ mũthamaki eke atĩa? Athiĩ mbara. Athiĩ mbara. Nĩ akũhotana. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tondũ mũthamaki nake ndakoragwo e mwega ũguo rĩ, Ĩĩ. we tiga kwenda kũgarũra ndeto irĩkũ? Ndeto icio. Tiga kwenda kũgarũra ndeto icio. Ĩĩ. We mwĩre oro maũndũ ta marĩkũ? O ũguo arenda kũigua. O ũguo arenda kũigua. Haya, nawe ndagũthaitha reke ũhoro waku ũtuĩke ta wao, mũndũ o mũndũ warie o ũhoro wa atĩ nĩ gũkuoneka maũndũ mega. Nake Mikaya akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ũndũ ũrĩa Jehova arĩnjĩra noguo ndĩrĩaria. Na rĩrĩ, akinya he mũthamaki, taigua akinya he mũthamaki, agĩkĩmũũria ũũ, atĩrĩrĩ Mikaya, tũthiĩ Ramothu Gileadi tũkahũrane mbara kana tũtige? Ehe. Rĩu nĩ mũthamaki nĩ amũria. Ĩĩ. Ĩĩ. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, thiĩ na mũkagĩe na mũnyaka, nake Jehova nĩekũrĩrekereria arĩneane moko-inĩ maku mũthamaki ũyũ. Nake mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩhĩtithia maita maigana ngwĩre ndũkanjĩre ũndũ o na ũrĩkũ tiga o ũrĩa ma, ũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova. Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ kuona nyonete Aisiraeli othe. Nĩambĩrĩria rĩu kũheana ũhoro ta kameme keru. Ĩĩ. Nĩambĩrĩria rĩu kũheana ũhoro. Ĩĩ. Rĩu akwaria arĩ ta kameme keru. Ĩĩ. Nĩwaigua? Ehe. Ambwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kuona nyonete Aisiraeli othe maharaganĩire irĩma-inĩ o ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, aya nĩ kwaga magĩte mũndũ wa kũmatha, nĩ marekwo macoke o mũndũ gwake mũciĩ na thayũ. Nake mũthamaki wa Isiraeli agĩkĩra Jehoshafatu atĩrĩ, ndikwĩrire? Ĩĩ. Ndikwĩrire atĩ ndangĩndathĩra maũndũ mega tiga o moru? Ĩĩ. Nĩ ambĩrĩria rĩu kwaria ma. Kwĩire oro tene kwĩrire. Ũcio ka. Kwĩrire gathuri gaka gatingĩreka tũkahũrane. Gakũgarũra gĩũthi. Gatindire ũgĩkorĩrĩria ũkoragĩrĩria gangĩ. Ĩĩ. Ũkwate oro gũtirĩ ũndũ kangiuga wĩna kũrĩ o rĩ. Ĩĩ. Rĩu waigua kaiga atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ. O mũndũ acoke kwao. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya gĩthikĩrĩrie. Nake Mikaya agĩkĩmwĩra atĩrĩ, akorwo nĩ ũguo-rĩ, ta gĩthikĩrĩrie ngũhe ũhoro wa Jehova. Nĩ kuona nyonete Jehova aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Rĩu haha nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie rĩu. No aigua mũnabii wa Ngai. Nĩ ambĩrĩria kwaria. Na rĩu nĩ ambĩrĩria kuga maũndũ marĩa mo. Amwĩra nĩ kuona nyonete Jehova aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa kĩ? Kĩa ũnene. Ona mbũtũ yothe ya igũrũ ĩkarũgama guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo ona kwa ũmotho. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, nũ ũkũhenereria Ahabu? Igũrũ. Nĩ rĩaria. Igũrũ. Igũrũ rĩrorania atĩrĩrĩ, nũ ũkũmũhenereria? Rĩu nĩ mũthamaki ũyũ. No tũrĩa igũrũ rĩngĩũrania nũ ũgũkũhenereria nĩgetha ume nyũmba ũkoragwo. Igũrũ rĩrenda athiĩ. Weka ũtaraigua ciugo icio. Nũ ũkũhenereria Ahabu? Nũ ũkũhenereria Ahabu? Nĩwanyita? Nĩguo ambate akagwe Ramothu Gileadi. Nao ũmwe akĩaria na o ũmwe akĩaria akoiga ũũ na ũrĩa ũngĩ ũũ, naho hakiumĩra roho ũmwe warũgama mbere ya Jehova. Igũrũ ngwĩciria there are things. Mũnabii ũyũ wa Ngai rĩambĩrĩria araria ma. Araria kaiga nĩ kuona nyonire Jehova. Aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Gĩake kĩa ũnene. Na akĩoria nũ ũkũhenereria kata. Nũ ũkũhenereria kata. We onire Ngai akĩũria nũ ũkũhenereria Ahabu. Mũnabii nĩ onire. No na igũrũ rĩroria nũ ũkũmũhenereria nĩgetha akora. Ona no egũkua. Ti atĩ ndegũkua. No, I think there is a lot of politics in heaven. Tondũ mũnabii wa Ngai abataire kũhonokia Ahabu ndagagĩthiĩ mbara ndagakue amwĩre ma. Ahabu ndangĩahonokirio hĩndĩ ĩrĩa igũrũ rĩanogio nĩwe rĩ. No anyita rĩanogio nĩwe na rĩanogio nĩwe rĩ. Ũũ nĩguo rĩbihevaga. Ahabu arĩ mũndũ mũũru oragithĩtie nginya mũthuri wetagwo Nabothu nĩ ũndũ wa mĩtĩ yake ya mĩthabibũ. No anyita na ahikĩtie mũtumia wetagwo Jezebeli. No anyita aitia thakame. Koguo Ahabu arĩ mũndũ mũũru. Rĩu wokire ũmenye atĩ ũrĩa ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, he handũ ũngĩkinyania na igũrũ rekire o rĩo rĩenyewe rĩũranie atĩrĩrĩ, nũ ũkũhenereria kata. Athiĩ agacemanie na mũthiro wake. Andũ aingĩ macemanĩtie na mĩthiro yao nĩ ũndũ wa ũũ. Nĩ waigua? Yes. Nũ ũkũhenereria Ahabu nĩguo ambate akagwe Ramothu Gileadi? Nao ũmwe na o ũmwe akĩaria akoiga ũũ na ũrĩa ũngĩ ũũ, naho hakiumĩra roho ũmwe. Nĩ waigua? Haumĩra roho ũmwe tondũ igũrũ nĩ maroho mekuo. Warũgama mbere ya Jehova woiga atĩrĩ, nĩ niĩ ngũthiĩ, niĩ nĩ ngũmũhenereria. Nake Jehova akĩmũũria atĩrĩ, ũkũmũhenereria atĩa hihi? Ehe, rĩu nĩ Jehova rĩu aroria, aroria nĩgetha ndakae kũgĩa andũ angĩhĩtia. Nĩarenda kũigua. Ũrĩa ũrĩa bangĩte atĩa? Ũkũmwĩra atĩa? Ta atĩrĩrĩ, ta tũhe ũhoro ũcio wega rĩu. Nĩ Jehova ũramwĩra. Nĩgetha mũcoro ndũgakorwo ndũgũkinyanĩra. Ndũgatuĩke hena ũndũ ũngĩhĩngĩcana. Nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ wathiĩ mbara-inĩ. Na nĩ spirit yaria. Yauma na kũu roho ũngĩ. Nĩwanyita? Rĩu aroria atĩrĩrĩ, we ũkũmũhenereria atĩa? Nĩwanyita? Naguo woiga atĩrĩ, nĩ gũthiĩ ngũthiĩ ngatuĩke roho wa maheni ngĩaria na tũnua twa anabii ake othe. Kwica. Kaput, kapich. Bwana Yesu anasema. Nĩ wacio rĩu. Nĩ wacio rĩu. Reke ngwĩre, mũthuri. Maũndũ mangĩ nĩ mekwenda mũndũ amenyerere. Maumaga igũrũ. Maũndũ nĩ ekwenda amenyerere. Ti mũcetho. It's not a joke. Yes. Na ti mothe mokaga marĩ kĩrathimo kũrĩ we. Atĩ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ. Ngatuĩke roho wa maheni. Ngĩaria na tũnua twa anabii ake othe. Tondũ you know he was a king. Yes. A king mahinda-inĩ macio ma Isiraeli was not just an, anybody. Ĩĩ. Yes. Ũigua angĩkorwo ena anabii 400 rĩ. Ena anabii 400. Ĩĩ. Ti arĩ corrupted. Yes. Nĩ roho ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ahabu araiga atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mikaya arauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. nĩ gwĩtwo etirwo koguo na maũndũ maya mothe nĩ ekũmonete Ĩĩ. ona matanambĩrĩria kũhunjĩria na kwarĩria kũrathĩra mũndũ ũgwĩtwo Ahabu rĩ Ĩĩ. anabii ake rĩ Ĩĩ. ti arĩ Mikaya nĩ ekĩte atĩa Nĩonete maũ nĩonetio maũndũ maya. Onete na akona nginya roho gĩka atĩa. Ũgĩikũrũka na nĩkuo waingĩrire kũrĩ anabii aya 400. Yes. Nĩo nĩkĩo mamwĩraga athiĩ nĩ akũhotana mbara. Yes, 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 yes. Haya, nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ we nĩ ũkũmũhenereria na nĩ ũkũhotana, ta gĩthiĩ wĩke o ta ũguo waiga. Ĩĩ. Nĩ Jehova. Nĩ aruta ceki. Commitment. Down payment. Down payment. Nĩ aruta. Thiĩ ũkamũhenererie. Ĩĩ, yani nĩigua mũthako ũcio nĩ ũgũkinyanĩra. No, the Yes. game is on another level. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. This guy has to die, had to die. Ĩĩ. Na the same day. Ĩĩ. Noguo akuire. Yes. Tondũ igũrũ rĩa ruta bairo yaku. Ĩĩ. Thikĩrĩria kwanja akĩenda nĩgetha wone politics. Thikĩrĩria nĩgetha wone politics. Tondũ ũcio ũhoro ũtariĩ ũũ atĩ Jehova nĩ gwĩkĩra ekĩrĩte roho wa kũhenania ũkaria na tũnua twa anabii aya aku othe, nake Jehova nĩ agwathĩrĩirie ũũru ũgũkore. Hĩndĩ ĩyo Zedekia wa Kenana agĩthengerera Mikaya akĩmũgũtha ikai akĩmũũria atĩrĩ. Ehe. Akĩmũgũtha ikai. Ĩĩ. Biblia yugaga akĩmũhũra rũhĩ. Ĩĩ. Is the same. Yes. Ta ũrĩa Sebesi ahũrĩtwo nĩ Kidero. You slap me. You slap me. Kidero. Kidero, you slap me. Zedekia ũrĩa gũthondekete hĩa cia kĩgera. Iria akũheaga mũthamaki. Ekũmwĩraga ici nĩcio iratheria Asuriata mathire. Ĩĩ. Rĩu nĩwe ũcio. Yes. Akĩhũra Mikaya rũhĩ. Ĩĩ. Na Mikaya nĩwe mũnabii wa Ngai. Yes. Ĩĩ. Zedekia nake nĩ mũnene wa anabii aya angĩ. Aya maheni. A mũthamaki. Ta thikĩrĩria ũguo ũrĩa amũririe. Ĩĩ. Akĩmũũria atĩrĩ, he kaĩ roho wa Jehova agereire njĩra ĩrĩkũ andiga atĩ nĩguo oke arie nawe? Nake Mikaya akĩmwĩra atĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ ũkamenya ũhoro ũcio mũthenya ũrĩa ũgatonya nyũmba ĩrĩ na kanyũmba ga thĩiniĩ, o thĩiniĩ mũno ũkehithe. Nake mũthamaki wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, ta nyitai Mikaya mũmũcokie he Amoni mũnene wa itũũra, ona he Joashu mũrũ wa mũthamaki, mũmere atĩrĩ, mũthamaki witũ oiga ũũ, ĩkai mũndũ ũyũ, ikiai mũndũ ũyũ korokoro-inĩ na ahinyĩrĩrio mũno, aheagwo irio itarĩ njega. Rĩera mũthamaki ũhoro wa ma. Atĩ aheagwo irio itarĩ njega. Kanitha yake kwenda kũhingwo. Nĩ aratũtunya cirika. Aheagwo, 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 tiga maũndũ maingĩ. Ngwendaga gũgũthomera hau. Nũ ũkũhenereria? Na gũcoka gũkuĩra kũ? Ĩ mbara-inĩ. Ahabu. Ĩ ndiagĩthire mbara-inĩ. Ĩ. O ĩyo. That's where he died. Yes, ũrĩa na no Mikaya nĩ eherio rĩu. Ũhoro ũcio kata wĩ gĩthaki kĩrĩko-inĩ. Athamaki wa mbere 22. Wendaga gũtĩkĩria ũtige. Nĩyo kĩrĩa ya mũico, nĩyo ĩkoragwo ĩ chapter ya mũico ya ibuku rĩu rĩa athamaki wa mbere. Ũngĩ rũgano rũu warũtiga na suspense. Thiĩ ũhinyie. Tondũ nginya kwĩna mbara. Ĩno nĩ thenema njega mũno. Ĩĩ, ĩno na no ĩaktĩke wega Ĩno raithi. no ĩaktĩke wega. Ona rwĩmbo arĩa matungaga nyĩmbo rĩ. Wewe akikuingilia pale ni Zedekia wa Kenana. Makosa. Makosa. Naye Mwenyezi Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi ndio anasikiza ule spirit. Ndio anasikiza ule spirit. Naye spirit ndio anamwambia venye ataenda kudanganya Ahab. Cheki maneno. Kenera ngenyo cia Man Simon Kata o muthenya Jumatatũ nginya gatano thĩinĩ wa Homoka. Mwenda zake Salim Junior akina rwĩmbo rwa John Disho. Rwĩmbo rwĩtagwo gũtirĩ rĩaraga. Yes. Na rĩtiotwo. Araiga thĩ yothe gũtirĩ handũ hena thayũ. And it is the truth. Yes. Thĩ ĩno rĩ, gũtirĩ handũ hena thayũ. Hakuna mahali kuna amani. Yes. Tondũ he mũndũ ũranjĩrĩte oro just the other day na nĩgetha ũmenye thĩ ĩno gũtirĩ na thayũ. Ahinyĩrĩirio nĩ maũndũ, akĩhinyĩrĩirio nĩ maũndũ, agĩthiĩ kanitha. Nĩ mũirĩtu, akĩgwa maũndũ macio mamũhinyĩria mũno, akĩona reke agetage heu. Ehe, Ngai. E mwene Nyaga. Agĩthiĩ kanitha ici cia mũndũ na kanitha yake. Na mũtumia wake. Mũndũ na kanitha yake. Watonya na nĩ ũkĩũĩ kanitha-inĩ icio, ndiũĩ kana nĩ ũramenya atĩ nĩ gũkĩragwo andũ arĩa ageni. Marũgame. Marũgame. Gũcoka kũrĩkĩrĩra makĩrwo matigwo acio ageni. Matigwo, rĩrĩa matigirwo rĩ, nĩ harĩ ushers arĩa magĩũkaga kũmarĩria na gũkĩmera ũhoro wa kanitha, and then from there mwakĩrwo na pastor we mwenyewe nĩ aroka nĩgetha amũhoe. Amũhoere. Amũhoere. Pastor oka, rĩrĩa okire rĩ, the same same day rĩrĩa pastor ũcio okire rĩ, agĩkĩmwĩra, agĩkĩmarĩria, agĩcoka agĩkĩra ũcio rĩu wathiĩte, werĩgĩte kũhe rũgano rũu, akĩmwĩra na no ende mathiĩ wabici, tondũ ena ndũmĩrĩri na nĩ akũmenyete nĩ aroka. Ĩĩ. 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 Ena ndũmĩrĩri na nĩ akũmenyete nĩ areka atĩa? Nĩ aroka. Nĩ aroka. Agĩkiuga no sawa, kwa ena ndũmĩrĩri, reke njĩke atĩa? Reke athiĩ. Reke thiĩ. Agĩkora mapasta ma machachari machachari. Nĩ akĩmwona. Akĩmwĩra Ngai nĩ amwarĩria na amwĩra ena thĩna mũingĩ mũno, na rĩu kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ aguo gũka Wednesday, the following Wednesday, nĩgetha mahoe hamwe. Special prayers. Special prayers imwĩgiĩ. Na agagĩkua Gatume. Tambiko. Mũndũ agĩthiaga mbere ya Ngai moko matheri, ũgĩthiĩ gũgĩtegera Ngai. Agĩthiĩ Wednesday na agĩtega. Pastor ũcio makĩoya, agĩcoka akĩmwĩra na nĩ aronio ũndũ, Ngai nĩ aramuonia atĩ mũthia mũthia pastor ũcio nĩ akamũhikia. Wednesday rĩu. And she told me that was very fast. Ah, and Aini nĩ auma narua mũno. Yeah, she disappeared. Kengwĩre, na ona agagũka tondũ agire gũthiĩ the following Sunday. Agũthiĩ Sunday, na to gũthiĩ Sunday, the pastor pursued her, ĩrĩa ĩtagwo pursuing, nginya hwainĩ kũmũria kana nĩ akinyire. Na agĩcoka mũthia mũthia akĩmũikĩria iheo ici cikagio thimũ-inĩ. Akĩmũbroka. No, you could just do that. Koguo gũtirĩ handũ hatarĩ na thĩna. No ĩciria ũrĩre kanitha-inĩ ũkore mũndũ enda gũgũtua your wife. Arĩ your wife. Enda gũgũtua your wife na nĩo nĩngũkũrĩire. Arĩ nĩ ũrĩa gũkũnja kũiyũire. Kũiyũ mũno. Wendaga gũcoka kwĩ Ngai nĩgetha mũgambo wa Ngai ume na igũrũ. Ume na igũrũ. Ũkwarĩrie, ũkũbangĩre mũtũrĩre. Ũkona arenda gũgũturanĩra hau. Andũ a kũhe mũgambo wa Ngai. Nĩ anabii a Ahabu, nĩ mũnabii wa Ahabu. Ũkũmũtaga Zedekia kana Zedekia. Zedekia wa Kenani. Zedekia. Nĩwe ũcio anyitĩte hĩa igĩrĩ ũguo cia kĩgera. Ngai anjĩra ici nĩcio ngũrũa nacio nginya ũtuĩke mũka wakwa. I'm making you your wife. Reke ngwĩre, gũthũkire gũtirĩ andũ ena thayũ. Andũ atarĩ na thĩna. Na ĩrĩa nĩ kũra ũkũrĩte. Ĩ no Bibilia nĩ yugaga ĩkauga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ũkaguthũrwo, watonya nyũmba wĩnyitĩre rũthingo rĩ, ũrũmwo nĩ nduĩra. Rĩu na ndĩrona tarĩ ho tũrĩ. Ũtige gwa kũrĩra. It's tricky, I'm telling you. Asante sana kwa mwenda zake John Di Mathew pale, rwĩmbo rwĩtagwo Ũhiki Ti Ũndũ Mũnene. Nĩ ũrekwo ũmũthĩ. Rũciũ gathĩnjanwo. Ĩĩ, nĩ amwĩraga akamwĩra ona ũcio ũrakũhikia rĩ, I will still wait. You just know I still love you. I love you. Yeah, from heaven going to the earth. Yes, I love you very much. Na ona ũngĩoka wĩ gĩcokio, my dear, No ngakuoya. No ngakwamũkĩra. Yeah, those are lies. Akoragwo akĩenda kũrora ũrĩa kana no agĩe na second thought. No, ĩtagwo infatuation. Ũngĩtuĩka we na infatuation, ndũrĩ kĩndũ ũtangiuga, ona ndũrĩ ũndũ ũtangĩ expect, na ndũrĩ ũndũ ũtangĩheana. Na andũ aingĩ ũguo nĩguo makoragwo, they talk of things that, ta rĩu ũngĩrora ona promises iria cikoragwo na andũ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ nĩwenda mũndũ ũcio na nĩ mwatũngana, maũndũ marĩa mũndũ angĩtuĩka atĩ ona nĩ ekwĩrĩra ũrĩa ũngĩ. Especially the first date. Yes, hĩndĩ ĩyo mũratũngana ihinda rĩa mbere, tondũ nĩ ũkoraga atĩ ona mũtirathirĩrwo nginya nĩ ciugo. Andũ nĩ maragia nginya Atĩ nĩ Gũtuka nĩ mathaa manyihaga. Ta wĩyũrie, ta Atĩ wĩyũrie. 4 hours na igakorwo atĩ nĩ ta atĩ ndinamenya gwatuka atĩa. Ũngĩkorwo wĩna mũtwe mwega ũrore kĩrĩa mũraragia ũgĩkĩagaga wĩna hendi mzuri. Ũkarigwo rĩu you wasted a lot of time. What are you talking about? What are you talking about? Hey, even the promises you made, darling. Na nĩwoĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa magegania, iũndũ ici ikoragĩrĩra mũndũ at any stage. No igũkorerere at any stage. Ĩĩ, nĩ ũkoraga nginya ona mũtumia rĩngĩ watuĩkire widowed, agĩkuĩrwo, na githĩ tiguo? Ĩĩ. Magacemania na mũndũ, nake hihi mũthuri ũngĩ, makonana, ũkarigagwo mũraririe thaa ciana nĩ mũtumia nginya ciana ciake nĩ ng'ima. Ĩĩ, ũkaigua akiuga atĩ mararirie kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. No, atĩ na nginya atĩ ndĩramakia ndĩrarorire thaa ndona Ngai nĩ thaa Atĩ 6. Nĩ thaa 6 cia ũtukũ tũraragia nake na thimũ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, na ũkĩrĩ na mĩaka 50 ko ũtaraiguaga toro. Atĩ niĩ ona ndinamenya gũgĩtuka na nĩ thaa icio niĩ ngoragwo ndĩ toro. No gatagatĩ ka maũndũ marĩa magegirie Sulaimani rĩ, nĩ wendo. Ĩĩ, is one thing yamũgegirie mũno. Nĩ ũhoro ũcio, ũhoro ũcio nĩ wamũrigithirie mũno, atĩ ta rĩu twarie ũhoro wa ma biũ, ona rĩu thaa ta ici ũngĩtuĩka kata kana ona mũndũ tani kana agathuke na ũrĩa ũngĩ, atĩ atuĩke atĩ nĩacemania na kairĩtu hau na nĩ kũinũka ainũkĩte, no tũcemanagie nawe Thika Road ũthiĩte na thibindi ya 40. Ĩĩ, nĩgetha thiĩ kahora. Ũrenda ũthiĩ kahora nĩgetha kana ũkarũgama petrol station. Petrol station. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrania nyina wa karĩa ũkamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ wĩ handũ ũreka atĩa? Ndĩragera. Ũragera. Wĩ petrol station mũkeria na ngaro ĩyo, mũkaria ithaa igima, ũkarigwo nĩkĩ mũkwĩranaga ũkĩmũragia halafu. So what sasa? Can you imagine? In fact hata nashindwa kama nitaenda home aje. Nashindwa nitaenda home aje. I want to be where you are. Airĩtu maiguaga maya nĩ waigua. Gĩthiaga na mbere. Ndiũĩ. Taũria atĩrĩ, nĩ ndakwĩra nginya na mũthuri rĩngĩ nĩ mũkuĩre ũndũ cia mũthemba ta ũcio, nĩ acemania na mũndũ rĩngĩ single mother and all that. Mũndũ aroka akwĩra ena mĩaka 35, 35 years of age, na nĩ ekwamba gũtiga ũrĩa egwĩkaga, mambe marie na mwanake ũngĩ, ambĩte gũtiga wĩra wake na biacara yake harĩa arutaga, makaria ithaa igima. Ũgakira ũkoria atĩrĩrĩ, yani nginya mũndũ wĩna ciana igĩrĩ abihevaga ta mũndũ Ũrambĩrĩria. Ũrambĩrĩria. Ũraumire wĩ college. Na mũndũ wĩ college nĩiko aramenya cia wendo tondũ ena ka freedom rĩu ndaumire moko-inĩ ma aciari. Na let me tell you, ũcokaga akaigua oiga atĩrĩrĩ, we mwene thutha wa maũndũ macio mothe, ũkaigua rĩngĩ mũtumia ũcio akira akaiga, "Ah, ĩyo no nũgũ ta iria ingĩ," nginya ũcio widowed. Na thutha wa gũikara rĩta rĩta rĩta. Rĩta ũkarigwo, what's the problem? Yes. What's the problem? Why are you cursing? Nĩ ma infatuation macio na last. Nĩcio icio, tondũ wacemania na mũndũ macemania nake kwĩ andũ by the way nginya thauti yo yenyewe, sauti yenyewe nira inamtoa nani? Nyoka pangoni. Pangoni. Ĩĩ, ũkamwĩraga, mani njendete ũguo njiguaga by the way nginya mũtamũkĩre waku wa ciugo nĩkĩ kĩu. Ĩragũteithia. Vowels a e i o u nĩcio ũragana. Ayo mũgũrũki. Ũtaraigua mwĩrĩ wega, a e i o u tinjigua mũgĩtamũka ciugo wega. Na rũrĩmĩ rũu rwaku njigua by the way kwanja accent ĩyo nĩ ĩngenagia mũno. Kwanza rĩrĩa ũranjĩta babe. Ĩngenagia mũno. Ĩĩ, tanjĩta njigue. Ĩ, tacokera rĩngĩ ithaa igima. Ah, we wacha. Ĩ, ithaa igima nake mwena ũrĩa ũngĩ. E mwena ũrĩa ũngĩ agĩkũragia kana akũhũrĩ ĩtagwo atĩa ĩno ya mbica? Video call. Ĩ, video call. Ĩĩ, atĩ ngũhũrĩre atĩ switch to video call. Ĩ, atĩ to switch kwa video Kwa call. video call. Aswitch ũkamba ũkona nyamũ ĩrĩa yake ya maĩ. Ĩĩ, no dispenser. Ĩĩ, kana ndĩrĩ maĩ. Ũkona kĩmũtũngi nĩ gĩatherũka, mũkamba kwarĩrĩria ũhoro wa mũtũngi ũcio watherũka. Atĩ move camera around, I see your sitting room. Atĩ I see. What nonsense is that? Ciana ciaku ciĩ kĩrĩa Daystar. Athoma eka. No ciana ciaku cia kwĩra kwĩra mũndũ ma video call. We nĩkĩ ũreka hau? You are there. Behaving like you are love stricken by Cupid. Wĩ hau na you are an old man. What's wrong? What's wrong? Kũrĩ maheni maingĩ mũno, no ndũmenyaga emotions ici, no ndũngĩmenya ona mũndũ angĩkwĩra ũtarĩrie nĩ homoni ĩrĩkũ ĩtũmaga mũndũ akenda, ndũngĩmenya. Ona ngwĩciria ona ma scientist matirĩ mamĩmenya. Na kũrĩa na ũrĩa ũcokaga gũka ĩkaigua nĩ yamboeka nĩ mũndũ ũcio, the same person. Mũndũ ambĩtwo ũguo, ona andũ aingĩ nĩ anogu ona rĩu no nĩ jambo. Atĩ the first days nĩ mũkwaria even 3 hours. The first days, ako either nĩ physically kana nĩ thimũ-inĩ, nĩ mũkwaria even for 3 hours or even chatting na andũ ma SMS. Ndũĩ waikarania nake nĩguo ũcokaga kũgundũra no mũndũ tarĩ angĩ. Ndauga atĩrĩrĩ, Mwakinyũkanangia ũguo. Wamboa nĩ kĩ gĩa kũmboa? Mwakinyũ atĩrĩ, ndũĩ mũtiĩgĩtinda mũkĩaragia ũhoro wa kĩrĩa atĩ wa accent na ndũĩ. You know you have to move now to the next stage. Na maũndũ maingĩ makĩregagĩrwo stage ĩyo ya mbere because there isn't anything else to talk about. Mwaragia mathaa 2. 2 hours nĩmo mwaragia. Especially andũ matacemanĩtie wega. Mũraria mathaa 2. Rĩu tuge ta rĩu nĩ ta mũthoni ona acemanĩtie na mũndũ wĩna ikuru. Matuĩke nĩ matũngana. Mararia makaria ũtukũ gwakĩa. E thimũ-inĩ. Ũyũ angĩũkaga na nyamũ ĩrĩa ikoragwo haha maitho ciĩtagwo kĩ? Anga air balls, anga airbag cia gũkũ maitho. Matindĩkanĩte nginya thaa 8 na nĩ thimũ-inĩ. Amũragia atĩ kwani kotaraigua toro? Kũmũra nao how would I rĩrĩa angĩkorwo nĩwe ndĩraria nawe, ngĩaria nawe ingĩigua toro, toro ona ngĩruta kũ? Ũcemania na mĩkora ĩrĩa ĩkwĩraga atĩrĩ, niĩ nĩ ndĩraigua toro, ĩrenda wehere hũrĩre mũkora ũngĩ. On to the next. Ũcemania na mũndũ hau atĩ mathame tau nĩ ũraimagine mũthuri tani atĩ ndĩ na mũndũ tũraria nake mathame thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ. Atĩ ngĩmwĩraga atĩ napenda hiyo ulimi yako. Atĩ the way you pronounce words. Look, can you imagine? No haritũ ndadi, ti hahũthũ. Ti hahũthũ. And then after some time you don't want even to talk even one minute. Atĩrĩrĩ, no reke ngwĩre no ta ũrĩa wonaga ta rĩu wĩriragĩria maũndũ maingĩ, nĩ wĩriragĩria irio, ũkerirĩria kĩrĩa kĩngĩ, mũndũ ombĩtwo ũguo. I can bet you ndũngĩrĩa keki o mũthenya. Aca. Ndũngĩrĩa ngima o mũthenya. Aca. I bet you ona ta rĩu ũngĩtuĩka introduce gwĩ irio cia gĩcaina, you are going to tire along the way. Na nyonaga o andũ tarĩ ũguo. Andũ no ũguo nĩ ũnogaga. Kũmenyerana. Mwakinyũkania ũgakira ũkona ai. Ai. Mũndũ ona ararĩa mbeca ciakwa, ũkambia kuona ararĩa mbeca ciaku tũhũ. Ona kwĩ nĩkĩ tweranaga thaa icio twaragia githai? Mwaragia kĩ? Nĩkĩ twaragia? Ũkambia gwetha kĩrĩa mwaragia. Ndũngĩririkana. Ũkona we maheni marĩa wanamũhenia, kĩndũ kĩa mbere kũmwĩra anga no ũmũtware nginya Dubai. Anga ciathire ciaikũrũkire anga South Africa wa Mũthoni nĩguo meragwo. Nĩ magũtwarwo holiday. Eni. Kwendũ mameragia holiday icio nene. Aya rĩu no nginya ũmatware level ĩyo mathiaga, level ya kũmbũka, ti atĩ maũndũ roko ndũngĩmũtwara no kiraci agũtambũre. Kana raha macani-inĩ Dubai. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu agũtambũre. Mũthire cuka wa mara ya hũrwo. Gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ciona ndangĩ post, tirĩ mbica ona ĩmwe ũngĩona ĩkĩrĩte online. Mendaga kũndũ ta ũmwambĩrĩrie na Mombatha, kũndũ egũtwarithia gatarũ karĩa gaikagia mũnyuge wa na thutha. Wanyita? Akũnyitĩte rĩu ũũ na gatarũ kau. Ũcoke ũmũrute ũmũtware nyamũ iria cia kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Masai Mara. Sand dunes. Sand dunes kũrĩa gwĩtagwo Dubai. No aciona? Yes. Kũu ekĩre kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo gĩkĩrĩa gĩkĩra Kĩa Arabati. Kĩa Arabati kĩu. Ekĩre kĩu rĩu, mũtwarithie makari kũu. Na nyoni iria nyonaga kuu andũ makĩnyita. Iria Nyoni manyitaga maigĩrĩire moko gũkũ, arenda icio. Nawe nĩ ũragaramĩra. Nawe, Ũragaramĩra. We nawe ũramũtwara Viva Garden gathage. Atĩ ya ngũkũ njega. Te ngũkũ njega, akwĩraga atĩrĩrĩ atĩ nasikia kulala. I'm so sleepy, sijui kwa nini. I think niko na fatigue. Enda kwaria na the next client. Mũndũ kũmũtwara kũndũ kwĩna mũtwe. Gathage. Reke ngwĩre. Ũramũgeria, ũramũgeria nguta-inĩ, ciĩtagwo nguta. Ngimbo. Ngimbo, ũramũgeria ngimbo-inĩ. Makandamia. Nĩkuo ũramũgeria ũkĩmũragia kana icio nĩ ndũ. Ndĩrona plantation gũkũ ici mbia. Na mũgũnda waku ũkahanda nyamũ ici. Ranyita icio nĩ ndũ ũramũhe, nĩ ngano irĩkũ icio rĩu ũramũhe rĩu? Story gani? No, na nĩkĩo ũrona na ona mũrie haha mũndũ ka he mũndũ marĩ maria nake mathaa merĩ makĩrana atĩa na mahũraga mũndũ stop o rũcinĩ. He mũndũ mwanaria nake thimũ-inĩ? Mathaa merĩ. Boyfriend. Boyfriend. Ah. We ndũranyita kĩrĩa tũroria. Ah, gũithia acio wĩno mũno mũthoni na. Ah, ndaciria nĩ tũrecia nĩ ũgũthiĩ rĩu. Nĩ ũgũthiĩ rĩu. Tũraria ũhoro wa wendo. Ũkwa mũndũ ũrakwĩra atĩ ũrakwĩrĩra maũndũ ma atĩ mathaa merĩ ũkarigagwo mathira atĩa nĩ kĩ ona ũngĩkĩũrio mũkwaragĩrĩria kĩ. Ohe, ona mũrata ũcio mwaragĩrĩria kĩ hĩndĩ ĩyo? O maũndũ ũteti. Ah. Ndũrĩ mũndũ ũrĩ wa kũhũrĩra mũkaria cia wendo 2 hours o 1 hour. Aca. Haya, ũrĩa mwarĩtie nake mũno mwaririe ndagĩka cigana? Maybe 30. Mwarĩtie biũ agĩkwĩraga ũhoro wa mũgambo waku ũrĩa kwendete maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũrĩa akaigua ũgĩtheka gũkũ akaigua wega. Nĩ akwĩrire maũndũ ma Nĩeraga andũ mũthemba we nĩwe wĩtagwo we nĩwe wĩtagwo mso. Mũtiaririe? Kaĩ kwĩra kawĩragwo atĩa we? We mũndũ wanjĩrire attractaga andũ a mahikanĩtie. Na nĩ acio matirĩ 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 maũndũ maingĩ. Ati Simon Openi. Wale wanaume wote wananitaka watu wameoa. Simon Openi. Ati ena spirit, kwanja igire ena spirit ya ku attract married men. Gĩcoka kairĩtu gaka gaitũragwo nĩ ũguo tondũ rĩu angĩkorwo nĩcemanĩtie na mũndũ mũngĩaria nake 2 hours. 2 hours. Ũgakĩaria nawe wakũra. We, you really don't know. You really don't know. Yes. You have not experienced it. Na nĩ wega ũgĩikara ũkamenyaga ũguo angĩkorwo mũndũ mũtiraria nake mathaa merĩ ũmenye ũcio nĩ mwĩhĩtũkĩri. Arenda maũndũ ma narua narua. Ena hĩa cia kĩgera. Wamũta Ezekia. Cia kũhũrana na cia kũhũrana cia kũhũrana na kĩrĩa asuriata. No, ona mahinda maitũ you used to talk. Yes. Yes. How comes there? Nginya mũgathiĩ ũgathiĩ tũikarĩte nawe metha-inĩ ũkanjũra kaĩ thire kũ. Yes. Njoire thimũ ndauma. Ũkenjĩra ũkahũragĩra ndĩramĩrora ngona nĩ ũrahũra ngamenya no ngũcoka. Yes. You talk for 2 hours. Talk for 2 hours. Thikũ ici andũ mararĩria kũ? Nĩguo gĩthiĩ ta ũru. O ũrĩa tũraigire ũhingũrĩrwo WhatsApp group. Andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Hingũrĩrwo WhatsApp group ĩyo maitũ. No, you are not enjoying the real life. Of your age. Yes. Yes. You're supposed to be on the roller coaster. Thaa ici andũ nĩ kwaria mara no rĩu thaa ici maũndũ macio mathiĩte mathirĩte. And missment icio ciaragwo Yes. missments. Nginya nĩ ũndũ wa ma WhatsApp na ma WhatsApp and all SMS that, na kĩ. No, reke ngwĩre. Love hits differently. Ona no kũrĩa tu Ngai akũgitĩire. Kagitĩrwo nĩ Mwathani. Ndũngorete. Njarie na thimũ ithaa rĩu rĩmwe. Ngai agakũgitĩra. Ithaa rĩmwe ndĩ thimũ-inĩ. Ũraiga ithaa rĩmwe na nĩ mũthoni ũngĩkũgĩraga. Wauma haha nja. Ũkerwo atĩ Thaa cia riki nĩ ikinyire. Thaa cia kwaria nĩ ikinyire. Arĩa Ngai ũkũmenyereire. Nĩ agĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra oro ũguo. Reke ngwĩre. Acha nikwambie. Na gũkũ nja ti kwega. Nĩ ũgũcemania na mũndũ tu wathikĩrĩria, by the way, wathikĩrĩria na ndũĩ kwĩ ona mategũmagĩra. Na kwĩ angĩ nao rĩu ti ta arĩa makwĩraga ona niĩ no ngũtandĩke. Mũiki. Ĩni. Akwa no andandĩka njĩra no andandĩke. Ĩni agakũria atĩrĩrĩ, ngĩkwĩrire ũtũme mbia na ndũrĩ ũratũma. Arĩ no ngũhũre mũno niĩ we. Nĩ mbia ndĩramũtũmĩra. Nĩ ũratũma mbia. Kaka ngĩikara ngĩendete the isa mara wĩ. Wacoka na nĩ mũkwaria nake mathaa merĩ o ũcio. Ũrakwĩra nĩ egũkũhũra. Agĩgũthiũrũrũkagia agĩkwĩraga maũndũ here and there. Agĩkwĩraga nĩendete moni ciaku cia matũ. Yũndũ we cia itarĩ na kũrĩa irio itangĩkũguna, because basically ona ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa andũ me thĩinĩ in that state, there is nothing constructive. Gũtirĩ anything future futuristic kana kĩndũ Nothing kĩngĩteithia. constructive. Na ũrĩ hau ũgĩtagia mbica. Nitumie the latest. Nitumie the latest. The latest, na unitumie si ya studio, ya ile umepigwa wewe kawaida. Hebu nipigie picha ambayo hauna makeup. Top Care and Galans Kenya. Margaret James, ninaomba jina langu liwe kitambue kitu katika kitabu ya cha uzima wa milele na milele. Yes, the name Be written in the book. Yeah. Na rĩtingĩkĩandĩkwo oro ũguo mũzuri. Ti request. Rĩti toguo arauga atĩ nĩnaomba. He was for the asking. Hihi aca aca aca. Eh? Tingĩraga oro ũguo. We tandĩka rĩtwa. Andĩka hau. Tandĩka rĩtwa rĩakwa hau. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Aca. Hiyo sio mchezo. Hapana. It's not a joke. Nĩ aiguaga akĩrwo atĩ rĩtwa rĩaku kũingĩra hau rĩ, sio mchezo. Nĩ ũkorwo ũrutĩte wĩra. Nĩ ũkorwo wĩyumĩte. Nĩ ũkorwo wĩheanĩte. Nĩ ũkorwo mũtungatĩte. Nĩ ũkorwo wĩyeheranĩtie na mehia. Gũikara ta kwenda gwake, kũmwathĩkĩra, kũmũiguaga, nĩmo macio mothe. Kwĩyeherania na maũndũ ma gũkũ thĩ na kwĩyeherania na andũ a gũkũ thĩ arĩa matarũmagĩrĩra ũhoro wake. Macio mothe, and it is difficult. Yeah, it is very difficult, very very difficult. So aigua atĩ ninaomba Jina ninaomba We, naomba hiyo jina, hebu iweke hapo. Sio hiyo. Hapana. Sio hiyo. Rĩu tũtarĩambia atĩ cia andũ akũrũ. Aca. Atĩ mũndũ enda tuongerere hau. Aca. Ũkaria na cibũ. Mũkaria na cibũ, ũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Aca. Hena a lot. And you be on your own. Nĩgetha rĩkĩingĩre wĩra ũcio nĩ wĩra waku wĩ wika. Na kwĩragwo we nĩ wĩũĩ. Nĩwe unajijua na hiyo ni kazi yako. Ona ũgĩũka gũtuĩkana, ĩ harĩa mũndũ atuĩkaga nĩ atuĩkanaga. Ndĩciragia mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya. Mwena ũrĩa arorete. Ndathiĩ itarĩ ibuku-inĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩka ihinda rĩu rĩa mũico. Gũtirĩ, no nĩ ndathiĩ itarĩ ibuku, tondũ I think even in the book of Revelation, maandĩko macio meho ũhoro wa ibuku rĩu, rĩrĩa rĩkagucio rĩguũrio na arĩa athingu magĩtwo kũringana na ciĩko ciao, na arĩa makĩrĩa mwena wa mũng'ethanĩro, a one term. Na metwo kũringana na ciĩko. Nao metwo kũringana na kupayuka kwao. Nĩũkuona nĩ akoragwo he ũhoro mũnene ũkoragwo wĩho. Tondũ ũrĩa wonaga mũndũ physically, ta rĩu ũrĩa wonaga mũthoni kana agakuona kana akanyona rĩ, ĩyo nĩ mbica ĩmwe. Na nĩ harĩ mbica ĩngĩ rĩu ĩrĩa Ngai we oĩ. Ngai oĩ, ya kũmenya atĩ Ngai nĩ oĩ atĩ mũthoni angĩtiga thimũ ĩrĩa yake no yũre ona tũtarĩ gũkũ kana twĩ gũkũ. Na gakira akaiga niĩ thimũ ĩyo mũndũ ũrĩa uma kũu no Caimũ. Na niĩ ndionete kĩndũ ta kĩu gũkũ. Mũthoni we ndanjũĩ ũguo. Na nĩ ekũnganĩra akaiga Caimũ ndangĩka atĩa? Ndangĩoya. Ndangĩoya. Ũcio ndangĩoya. Ĩyo nĩ mbica ya mũthoni. Ĩ ya Ngai. Ngai nĩ aramenya atĩrĩrĩ, nyamũ ona Ngai nĩ arona harĩa ũhithe Ũhithĩte. Ũhithĩte na ũrĩa ũmĩhinyire ruototia no oĩ. Na nĩkĩo ũraigua ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa muoyo, nĩ rĩna ũhoro ũcio rĩu wa Ngai we mwene. Yes, na ciĩko ciaku na ũrĩa Ngai we akuonaga, tondũ andũ othe nĩ akũhitha, njiguaga mahithaga white. Kwa Ngai ndũngĩhitha white. Aca. Aca. Ona gũkĩragwo ona we mwene ũtangĩkĩhenia. Ndũngĩhitha white. Andũ matũraga mehenetie. Kũrĩ andũ mateũĩ. Nĩ kũria. Atĩ niĩ ndiũĩ atĩ ingĩgera handũ ũguo. Oi, nĩ kũria, nĩ kũria. Andũ matũraga mehenetie. Yes, they lie to themselves. And there are people meraga ona njĩra ĩyo magerete nĩyo. Ĩĩ, tondũ nĩ meheni. Nĩ mehenirie. Nĩ mehenirie. Rĩu matũraga mabuatĩte njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Enda mekuona nĩ ingĩ biũ, wako wengi sana arĩa matarĩ akũra, nĩkĩo ũraigua ona o ũrĩa mwecimu ũcio uma haha akiuga, andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga kĩ? Ũmenyo. Ũmenyo. Na andũ mabuataga kĩu marabuata makĩĩraga nĩkĩo, no ti kĩo. Yes, and we are in the last days. Ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa ũng'ang'ane, mũthuri, tondũ rĩu harĩa tũtigĩtie twĩ mahinda-inĩ marĩa metagwo mahana tarĩ ma mũthia. Na nĩ atĩ rĩu nĩ kũng'ang'ana rĩtwa rĩaku rĩingĩre kĩ? Ibuku-inĩ rĩu. Ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tondũ rĩu nĩ tũrĩũkaga tũthome ũhoro wa maũndũ macio ma matukũ ma mũthia and what will be happening, and nĩ ũkona ona nĩ ũkarora na wone nĩ ma. Nĩ makinyu. Nĩ makinyu. Is only that kwa Ngai mũthenya ũmwe ta mĩthikũ ta ngiri mĩaka ĩmwe. ngiri. 1000. Na mũthenya ũmwe kana mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya nĩ ta ũmwe. Mũthenya ũmwe, tondũ Ngai ndakĩrĩ na limitations cia time. But ũhoro ũcio wakuga atĩ ninaomba jina langu liwe kuna kuomba, lakini kuna ile ambayo inafanya iwekwe. Those are two different things. Matendo yako yatakufuata. Matendo yako, nũyũ ona wĩkĩte wega ndũbataraga kuomba. Aca. Ũngĩgua mũndũ ũraomba nĩ mũndũ anajishuku sana. Weka wega ũtugaga Ngai irathimo cia Ngai igũikũrũkĩre. No atĩrĩrĩ, ũrahoya rĩtwa rĩaku rĩkorwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩkĩ? Whereas you are supposed to be good so that it is there. Yes, wĩke ũrĩa kwagĩrĩire rĩkorwo ha? Hau. Hau. No rĩu tondũ andũ makĩhenirwo makĩrwo atĩ ona makua tũkama mũndũ aikare ũrĩa ekwenda atwa akua nĩ tũkamũhoya. Tũkamũhoera harĩa tũgathiũrũrũka kaburi maita mbĩrĩra maita 5. Utapigwa na butoa, utawasiri kule upigwa na butoa. Nginya ndaikĩrio bani ũrĩa ũũ. Ndakwaire ũhoro. Ngomete harĩa. Ah, ndakwĩrire tiga. Arĩ kanitha itũ nĩ agũikĩria mũndũ bani ũguo. Nĩ icio ngwĩraga, icio ikoragwo ciĩ cikũnyũnyũ, ngwĩraga ũguo, ngwĩraga ũguo, tiga kĩndũ kĩngĩ. Kĩndũ gĩkĩ, there is much we can do. Yes, tondũ from the word go Ngai akũhete kĩndũ gĩtagwo ufahamu na agakũhe kĩndũ gĩtagwo free will. Tũngĩcoka atĩa tũtuĩke atĩ nĩ tũkũmũgonya moko? Amekupatia free will. Free will is you make choice. Ta rĩu ũngiuga ũngiuma haha kata ona kana tũkiuma haha, no decide kũruma mũthoni. Ũkiuma haha, ũtigaga mwĩta ũkaigua na wĩke atĩa? Wĩthiĩre. Na wĩthiĩre. Gũtirĩ mũndũ ũgũkũgiria na nĩ wamũruma, tondũ is a choice that you have made. Gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Free will nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũcagũra gwĩka ũru na gwĩka Wega. Wega. That is there. Na rĩu tondũ nĩ wacagũrire rĩ, na Ngai nĩ arehire mũriũ na agĩkua nĩgetha acokie ũiguano ũrĩa witũ wa tene ũrĩa worĩte after the fall. Ĩtagwo the fall. Tũcokie acokie ũiguano ũcio na fall ĩno, tondũ mũndũ nĩwe wagũire, Kristo no nginya angĩatuĩkire mũndũ. Rĩu rĩ, macio mothe nĩ ũgĩkĩirwo, ũcoke ũikare ũrĩa ũkwenda gũkũ, ũgucagie cica nĩwe ũcio, ũrumanage ũrĩa ũkwenda nĩwe ũcio, wĩ mũici, wĩ mũkora nĩwe ũcio, ndũraraga gwaku nĩwe ũcio, wĩ mũitũ nĩ tiguo? Wĩkaga maũndũ macio mothe ũbankĩte atĩ wona wakua rĩ, Ngĩthikwo nĩ ngathikwo nĩ bishop. Nĩ tũgakũhoera. Mũkaugaga ihoya rĩakwa njigwo kũu handũ hega. Ũtige gũcoka hau, mũndũ nĩ gwake ũrĩa ũĩ, mũndũ nĩ gwake ũrĩa ũĩ, lakini mimi siombi jina langu liwe katika kitabu cha uhai, cha uzima. Aca, niĩ ndirahoya. Aca. Aca, rĩtwa rĩakwa rĩa gũgũkorwo rĩu rĩ hau. Rĩa gũgũkorwo rĩ hau, tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Ĩĩ, auga nĩ gũkũrathima, thiĩ ũthome Deuteronomy 28. Auga nĩ gũkũrathima, agakũrathima, anyita, na nĩ ciĩko ciaku cigũtũma ũkorwo thĩinĩ wa kĩ? Kwa ibuku. Ta imagine Ngai agĩtuĩria o mũthenya agatuĩragia atĩ nĩgetha agakũingĩra gĩbuku-inĩ agĩkũrutaga. Wĩra ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Ta kũingĩra ibuku rĩa gĩkũruta. Ah, mũndũ ũcio tũrekĩrĩte eha white out. Mũrute, mũrute rĩu. He kaũndũ kangĩ eka motige. Araigua aretuĩte mwega kiumia kĩu kĩrathirire. Mũrute. No imagine rĩu. No, you are supposed to be there. Na mũikarĩre waku wa ũthingu. Being a righteous person. Yes. Yes, you don't need to pray. Being a righteous man ndũrabatara gũtinda ũkiuga atĩ ninaomba. Aca, hatirĩ hatirĩ, tondũ Ngai nake ti mũrĩa ng'ũrũ. Ũrĩa akwĩrĩra nĩ ahingagia. Akwĩraga ĩka ũũ na niĩ ngwĩkĩre ũũ, ona nĩ aigaga ngeriai. Yes, try me. Rĩu koguo no mũndũ ndaiga gwake ũrĩa ũĩ. Ĩĩ, no nĩ ndakwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũthiaga ta rĩu mũici ũrĩa ũracinirwo, ndiũĩ kana na gũkũ kwanyu Nyĩrĩ rĩ, aiyĩte nduthi rĩ. Ai, ndanamenya ndarĩ ibuku-inĩ cia gĩkuũ. Ũtirĩ ũrakĩrerire Ngai atĩ hau atĩ Ndũngĩririkana, ũngĩmundio ndũngĩririkana. Ũcio arathire akĩmenya ndarĩ ibuku-inĩ, araiyĩte nga nduthi na gũkũ anga igũrũ rwa nganaku. Ĩĩ, aracoka aranyitwo. Ĩĩ, na arĩa angĩ aratake arĩa manyitagwo, ona angĩ nyonie manyitĩtwo anga gũkũ taũni. Anga Thika Road. Ĩĩ, anga Thika Road. Ĩĩ, acio othe, you telling me atĩ atĩ magĩthiĩ matithiaga makĩmenyaga? Atĩ akamenya niĩ ndakua ũguo, ndakua rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ah, tiga tiga tiga, ona mũici ũrĩa mũici ũrĩa wacurĩtio mũtharaba-inĩ mena Jesu rĩ, ndũĩ ndaiyaga hau mũtharaba-inĩ? Ĩĩ, nĩ kũiya aiyĩte. Agĩũka gũcurio kĩ? Mũtharaba-inĩ. Mũtharaba-inĩ. Ũcio arĩ na chance ya kwĩrira. Ĩ ũyũ ũracinwo nĩ kũiya nduthi na nĩ wanyitwo nayo. Ndũkuona hena ũhoro mũritũ hau? Agũthiĩ akĩmenyaga. Kĩu nĩkĩo gĩtagwo kizungumkuti. Haya. Haya, asante na